Pastor Ngaruiya, good morning. Good morning. Nini ndagwita ringi? Na muno makiria muthenya wa umuthi ari Saturday. Tuhe uhoro. Ndakugeithia muthikiriria witu wa Kigosho FM rucini rwa muthi. Na nijue Ngai witu niakwendete na agwika maundu motugi ndi mwega. Jesu ni mwathani ni honokete. Ndoka kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa Ngai rucini rwa muthi, na utuko wa muthi nĩ ngũyũragia ciũria nyingĩ, matanya ma andũ aingĩ, mwĩhoko wa andũ aingĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa andũ aingĩ, na nĩ ngũyũragia Ngai mwathani rĩ, itua rĩaku rĩ rĩtariĩ atĩa. Nake Ngai akanjĩra itua rĩakwa hakĩo kiuga itua ritũ rĩna Mũrungu. Na koguo itua rĩa Jehova rĩna Mũrungu. Ndoka kwarĩria mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa mũthĩ, ndĩrenda twaranĩrie na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Korintho 12 kũrũtia mweri wa 17 Kĩnyambi 18. Biblia inauga atĩrĩrĩ, Paulo agĩkorwo na mũigua, na mũigua arĩa arĩ naguo warĩ wa kuma kwa ngoma. Na Biblia ikauga akĩhoya maita matatũ ũtukũ na mũthenya nĩgetha Ngai amwehereri mũigua. Na hĩndĩ ĩyo etereire Ngai amwehereri mũigua. Ngwĩciria barũthi nĩ ũrona mũndũ wetereire, mũndũ wĩna mwĩhoko mũnene kũringana ũrĩa mumĩrĩtie ngoro na Ngai, kũringana na ũrĩa matwaranaga na Ngai. Koguo mũndũ ũyũ arĩ na matanya manene, mũndũ ũyũ arĩ na mwĩhoko mũnene, mũndũ ũyũ arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene. Nĩoĩ arĩkĩrĩkia mahoya macio Ngai no ainainie thĩ, nĩoĩ no akĩrĩkia mahoya macio Ngai no eke maũndũ manene kũringana na ũrĩa andũ mamũĩ, na kũringana na ũrĩa andũ mamũmenyete akĩhoya Ngai nĩamũiguaga, na kũringana na matanya ma ngoro yake na kĩĩrĩgĩrĩro kĩarĩ gĩa thikũ nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo Biblia ahoyaga, Biblia mwari wa 18 ĩrauga akĩhoya Ngai mũno nĩgetha Ngai amwehereri mũigua. Na kĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga hĩndĩ ĩyo arĩkagia mahoya, arĩ na matanya manene, arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ Ngai nĩagũcenjia mũtũrĩre wake, atĩ Ngai nĩakũgarũra rwĩmbo rwake, atĩ Ngai ena anja ya mũtũrĩre wake. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, tondũ ndungata ĩno hĩndĩ ĩyo yoire maitho na igũrũ ĩgĩtirĩra Jehova thikũ ithatũ ũtukũ na mũthenya. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ mũhari wa 19, Ngai akĩmumĩrĩra hĩndĩ ĩyo etereire riboti ĩkũinainia mũtũrĩre wake, hĩndĩ ĩyo etereire riboti agũthiĩ kwĩra andũ nĩ muona Ngai wakwa, hĩndĩ etereire riboti ya kwĩra andũ na mabũrũri na andũ arĩa mamũĩ, tondũ barũthi nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, ndungata ĩno ya Ngai athomi arĩa mathomaga kiugo rĩ, amwe maugaga nĩ arĩ na mbogoro, arĩa angĩ maugaga nĩ arĩraga maitho. Koguo mũndũ ũyũ arĩ na matanya manene kũringana na ministry na kũringana na ũrĩa atanyaga, akĩrĩkia mahoya maya, ũrĩa agũthiĩ kũrutĩra andũ ira kanitha-inĩ, ũrĩa agũthiĩ kwĩra andũ ũrĩa Ngai ekaga. Na nĩkĩo ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ no gũkorwo gwakia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ena matanya manene, ena kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ mũthenya nĩ ũrakĩa, etĩkĩrwo theri-inĩ, mũthenya nĩ ũrakĩa, ngoro yake ĩinamũrwo. Nayo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndungata ĩno ĩgwĩtwo Paulo yahoire, aikarĩte etereire matanya. Rĩngĩ nĩetagĩrĩra matanya tondũ nĩerĩte andũ a kanitha wao nĩ arahoya. Andũ nĩ moĩ ndungata ĩno yarĩ apostle, andũ nĩ moĩ ndungata ĩno hinya ũrĩa ĩnaguo. Koguo andũ aingĩ nĩ metereire matanya na ũira kĩrĩa ndungata yahoyagĩra. Na kĩniete nĩ na matanya manene.
no biblia rauga atiriri ngai akimumirira kwedia arekagia mahoya ena matanya manene ena kirigiro kinene ati muturire wake kana muigwa wakuma kwa ngoma ati ngai witu ni akumwehereria nayo biblia ikauga atiriri ngai amumirira mwiri atiriri Paulo wega wakwa niguo kuigaine murata wa mwathani ndoka gukwira ciugo ici cia ngai ruciu rumuthi tugithi guthathaia ngai na gutia ngai na kuneneia ngai ni undu wa wega wake ndiwe kiugo giaku kia mwisho ugietereire kuriu andu aingi no twetereire uto citu kuri arata na kuri athamaki na kuri maundu manene no ngai witu akira Paulo wega wakwa ni ukuigaine ngai agicoka akimwira atiriri ati wega wakwa urutaga wira thiini-ini wa wonje-ini waku kana thiini-ini wa wonje wa muturire muthikiriria witu haria hothe aruma umuthi na bururi na hunjia na andu aingi nimetereire riboti kuri muthamaki no kiugo gitu kia Kenya kana kia kanitha kina murungu ni tondu kiria kingi tuigana ni wega wa Ngai ni chui ni ndiariria muthikiriria witu rucini rwa muthi ngoro yake iraigua yuritwo ni hinya ngoro yake iraigua ikiringika ngoro yake ikeyuriria ngoro yake ikerwirira ngoro yake ikagia na matanya no ndoka gukurira Ngai witu ni aroka nigetha wega wake ukuigane wega wa Ngai ukirite mbeca wega wa Ngai ukirite kiugo kia muthamaki wega wa Ngai ukirite kiugo kia ndagitari wega wa Ngai ukirite kiugo kia muhunjia wega wa Ngai ukirite kuthiganwo ni indo cia thi ino wega wa Ngai ukirite kugia na mawira he mundu ukirite uguo ena maithori tondu ni abutirwo wira wira aria arutaga ni wathirire mwihoko wake ni wakinyire mwisho riu ematuko-ini ta ba Paulo etereire Ngai kana muthamaki arie no nikwenda gukwira muthikiriria wa Kigosho FM muciĩ wa kana muciĩ wa thayu rucini rwa muthi ndoka kumwira keke itu iganwo ni wega wa Ngai wega wa Ngai watuigana utumaga mutumia atari mwana agakena na nikio kiugo kia Ngai kiugaga kena we mutumia uyu thata ni tondu ciaku ni nyingi gukira mutumia uria wina muthuri wega wa Ngai wakuigana ukwiraga atiriri onoko ni uratuikiria mekuru-ini ndumata ya gikuo gutire ugwati ukiona ucio niguo wega wa Ngai turabatara ndoka kwariria muthikiriria witu ona korwo muthamaki no arute riboti ya gucoka mawira-ini gutari utugi wa Ngai wira ndungirutika ona korwo muthamaki ni atwitikiria tuthie matura mothe gutari wega wa Ngai gutire kindu kingigacira ndungata ya Ngai gwitwo Serubabeli tondu mathaa makorwo guthira marathira mundu gwitwo Serubabeli ngoro yake iraringika ngoro yake irakora kirima kirugamite Ngai aramwira thiini wa Zakaria inya kurutia mwari wa ithathatu kana kurutia mwari wa inya Ngai akimwira thikiriria Serubabeli ni kirima, it is not by might, it is not by power ti hinya kana icoka no ni tondu wotugi wa Ngai na tha cia Ngai Biblia kiuria ni kirima giki kiriko kirugamite mbere ya Serubabeli ni hana ta Ngai ni gukiiganania na ndikimomore njoke ndeke grace yakwa kana utugi wakwa uigane iguru ritu tiga ni utugi wa Ngai ri farothi witu no wonekane tiga ni utugi wa Ngai ri baide wo tukodie ne kegwiciririe na ndari kana kauruga no uragereire hindi ingi ndauga tiga ni utugi wa Ngai ri ndoke ataforire na unyite wega tiga ni utugi wa Ngai wa kuiganire tiga ni utugi wa Ngai ndagitari ni ari na aja yaku
Andũ aitũ na arata tutiarĩ na anja yaku. Na angĩ nĩ gũgũtiga twagũtigire. Na ingĩ tũgĩtua twĩ bice mũno. Na angĩ tũgĩkũiga bice ya ciugo. No nĩ twamenyaga ona tũtirahoya no gũkwĩra nĩ tũrakũhoera. No rĩrĩa ũtugi wa Ngai wacukire ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Rũcinĩ ruo mũthĩ kaba kũiganwo nĩ Ngai. Kaba kũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Maũndũ marĩa mothe wetereire, riboti ciothe wetereire, riboti cia mũthamaki na cia bũrũri itirĩ na kũgarũra mũtũrĩre waku. Kĩrĩa kĩgarũra mũtũrĩre waku nĩ ũtugi wa Ngai. Na ũtugi wa Ngai ũcio nĩguo ndakũhoera rũcinĩ ruo mũthĩ ũcuke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ twahoera mũthikĩrĩria witũ ũtugi waku mũigane na tha ciaku imũkinyĩrĩre na ũtugi waku ũgĩe igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ Ngai andũ aingĩ mena matanya nĩ ũndũ wa mũthamaki, ciugo iria kwaria na ciugo iria kũruta kũrĩ andũ mena mwĩhoko na matanya ma bamĩrĩ ciao, ma anja ciao, andũ arĩa makwĩrĩirwo, andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko. No Mwathani, hatarĩ ũtugi waku rĩ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere. Hatarĩ ũtugi waku rĩ tũtingĩhota kũrekanĩra. Hatarĩ ũtugi waku rĩ tũtingĩhota gũkirĩrĩria. Tũremagwo nĩ gũkirĩrĩria, tũkaremwo nĩ kũrekanĩra nĩ tondũ ũtugi waku ndũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoera mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM Ngai ũtĩkĩre kũmũkinyĩria tha ciaku Mwathani. Ũtugi waku nĩguo tũrabatara rũcinĩ ruo mũthĩ. Ũtugi waku nĩguo tũrabatara bũrũri ũyũ, tondũ gũtarĩ ũtugi waku makanitha ona mahingũrwo wĩimwo tũra muoyo no manyũmba matheri. No ũtugi waku waingĩra ũcenjagia nyũmba ĩrĩa, ũkamĩhe riri, ũkamĩhe ũtugi, ũkamĩhe thayũ. Hĩndĩ ũtugi waku wehera igũrũ rĩa mũndũ, wĩra nĩ gũthira ũthiraga, thayũ nĩ gũthira ũthiraga, gĩkeno nĩ gũthira gĩthiraga, mwĩhoko nĩ gũthira ũthiraga. No rũcinĩ ruo mũthĩ ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ ũtugi waku watũhonokirie, nĩ ũtugi waku watũkinyĩrĩire, nĩ ũtugi waku watũtongoririe, ũkĩhonokia andũ ta ithuĩ, ũgĩkũũra andũ ta ithuĩ. Mwathani, rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ ũtugi waku twetereire ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ ũtugi waku watũigana ũkĩrĩte mbeca na betha. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũguo Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Na sekondi ndare mutungatĩri twĩre ũrĩa mũndũ angĩkũnyita, hihi mũndũ kwenda kũhoerwo, nĩ njũĩ nĩ kũritũ mũno, na ona mũndũ ũngĩenda kũhonoka, ngwĩciria na namba yaku nĩ raithi makĩria. Mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM rũcinĩ ruo mũthĩ, namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũhonoka, tũnyitanĩre maũndũ mothe, tũhoe, tũmathie Ngai hamwe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200. 0710 180 200. Okay. Ngoragwo gĩtengera. Thank you so much. Amen. God bless you. Ona tugi ũcio wa Ngai rĩ, orokorwo igũrũ rĩaku. Hallelujah. Amen.